Kũngĩ nakuo famĩlĩ ĩmwe mwena wa Mavuno Mpeketoni thĩinĩ wa kaunti ya Lamu nĩ ĩratha kĩhoto kĩa mũirĩtu wao ũĩkaine ta Mary Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya kũrathwo na mũguĩ ũrekwĩrwo ũrarĩ na thumu gũkĩrĩkana mũmũragi nĩ mũthuri wake. Mũthenya wa Jumamothi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ Njoki akĩruga nĩrĩo Samuel Kazungu ũrĩa kũrerĩkana nĩ mũthuri wake arekinyirie na kũratha Njoki mũguĩ guoko-inĩ na nda-inĩ yake. Ngero ĩno ĩraumanie na njikaikanio cia kĩmũciĩ gũkĩrĩkana matirarĩ na ũiguano kuona Njoki ona nĩ aracokete kwao thutha wa gũikarania na mũthuri wake kwa ihinda rĩa mĩaka 11. Mwĩrĩ wa Mary Njoki rĩu ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Mpeketoni rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na mwĩkwĩrwo gwethanwo nake. Hiyo misare ilikuwa na sumu, kwa sababu hata nilimirokota nikaenda naye mpaka hospitali. Hata daktari saidi waliona wakaniambia, na usiguse na mkono hii, kama uko na kinondo hata wewe utaaga, kwa vile ilikuwa na sumu. Nikasikia duru, msichana wangu ndio alikuwa anapiga duru, na vile nilikuwa nangojea yoyote itaweza tokea, niliamuka na nikapiga duru na nikauliza saida niliamuka nikakimbia kwa nyumba nikaona Kasungu. Kasungu nikamuita nikamuuliza, Kasungu umekuja kuua? Akaniambia nimemaliza kazi yangu. Hii mtoto yake ilikuwa hapa, na mara tumesikia tu jirani analia duru na tumeshtuka, tumekimbia. Tukifika hapa tumekuta tu maiti tu iko hapa. Huyu mtu ambao amefanya kitendo hatukumuona, na nimesikia iko ilikuwa bana yake vile tumesikia. Sasa wallahi sisi jirani tumesikia mbaya sana. Mwanamke ambaye iko na mtoto mdogo ananyonyesha kuuawa.